Mwikirire wake wikani uronania wira uria arutaga. George Kimani ni ndereba na ngari yake ti ĩngĩ nĩ ĩno ya magũrũ merĩ na ĩrĩa Kimani ererete nayo wĩra-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 rĩu. Kũringana na Kimani, we okiraga rũcinĩ tene rĩrĩa maratete nyina na akambĩka thabarĩ nginyagia ikuĩro rĩrĩ rĩoĩkaine ta Happy K. Nginyagia nduma ĩrĩingĩra, wĩra wake ũkoragwo arĩ gũkuua athii na mĩrigo kuma icigo ngũrani taũni-inĩ ya Thika narĩ agĩethere gĩtahimũka. Ũkirĩte rũcinĩ tene kuma thaa 1 nginya mathaa ma thinacara ũguo, nginya kuma ciringi 300 nginya 500. Kũdipenda nginya wĩra ũrĩa ũraruta tondũ no kuue mĩrigo na kĩndũ mĩaka 6, 5 to 6 years. Nĩguo ndutĩte kuma hĩndĩ ĩyo, na noguo thomithagia naguo ciana, noguo njĩkĩte maũndũ makwa mothe na maendeleo makwa ma mũciĩ. Wĩra ũyũ wa ũkui nĩguo mũhotithĩtie kũrora famĩlĩ yake, na haha nĩho onagĩra mbeca cia kũrĩo gwake na cia gũtigĩrĩra mahũthĩro ma ciana ciake nĩ marũmbũiyo. No kuue nginya thoko, no kuue nginya MKU, no matware thibitarĩ, Kĩandutu, ona taũni, environment yothe ya taũni. Kimani nĩatarĩirie atĩ wĩra ũyũ wa ũkui wa mĩithikiri nĩ mwega nĩ gũkorwo gũtirĩ maguta mĩithikiri ĩhũthagĩra na ũguo hatikoragwo na mahũthĩro ma igũrũ. Ningĩ wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo na ũhũthũ wa kwambĩrĩria nĩ gũkorwo mĩithikiri ndĩrĩ goro ĩkĩringithanio na indo ingĩ cia ũkui ta ngari ona kana nduthi. Taha nĩ tũkomboreria maithikiri, na maithikiri okorwo handũ aikara ũguo wĩ idle, ndũke haha ũguo ũkajoinĩra timu teno ĩ haha ya PK, ũgoka ũgakomborerio maithikiri, kahota kwĩonera kanyamũ gaku handũ gũtuĩka nĩ gũtuĩka mũndũ wa gũtuĩka idle kana ũtuĩke mũici kana kĩ. Ũngĩona mũndũ ũtekũhota kũruta wĩra rĩ, nĩ gũthaka arathaka, tondũ maithikiri ciĩho na cia gũkomboria cio. Ikuĩro rĩrĩ Kimani arutagĩra wĩra rĩna akui a mĩithikiri makĩria ma 30 na rĩambĩrĩirio mĩaka mĩingĩ mĩhetũku. Ũndũ ũyũ nĩ ũmahotithĩtie gũkorwo na mawatho, ũndũ ũmwe na atongoria arĩa mahotithagia mĩhang'o yao mũthenya gũtabanio na njĩra ĩgwete. Nĩ gũkorwo ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkahaya kũigana, Kimani nĩ aratwĩrwo na mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Thika Town erereire o haha nginyagia rĩrĩa atuire itua rĩa kũingĩra ũteti-inĩ na akĩhotana thutha wa kĩhĩtahĩtano kĩnene akĩnyitwo mbaru nĩ aruna ake itanya-inĩ rĩu. Nĩ tuĩkaine nginya irima-inĩ rĩrĩ ritũ nĩ tuĩkaine, gũtirĩ handũ tũrĩ twanathumbũrũka nakĩ. Tondũ ona okorwo nĩ kanjũra wa gũkũ gwitũ aumĩte oro haha MCA wa gũkũ we Kentams. Kimani no arathing'ĩrĩria andũ kwaga gũcagũra mawĩra marĩa mararuta nĩ gũkorwo kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ ũgunyi ũrĩa ũraumana na wĩra ũcio no ti mũthemba waguo. Mũthenya o mũthenya Kimani arokaga irima rĩrĩ rĩoĩkaine ta rĩa PK na nĩgetha arute wĩra wake wa ũkui wa boda na nĩgetha gwake kuonwo mũtu. Agakĩũria andũ othe mũno mbeũ njĩthĩ merutanĩrie nĩgetha o mũndũ ethe kaũndũ angĩka nĩgetha one ũboco wake wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Mbatarũ wa Mwangi.